gukinya Jehova da nyasokete akagureria Kenya tui ni twakinya ihinda ria ruo ni nyonete bathi sinani sikihuru na bomu ade ni mekuoneka deni wa furu wa Kenya makiingira gari sikahuru na bomu no ndiria ndironagio ni ngai na kaduta ini ni maringira umwe e abere ucio ngieno okoro ni ta super highway kuri ripwa go bathi ithatu Mombasa na ndiragia kirira he ngai na ni hedi mo ni ndirikanaga ni nderirwo atiriri ndaheirwo gatawa kahanaga costa iria twa mwana uri kana tutawa tu twa brown ndari agatawa nderirwo atiriri ndagwikira ruo rwa mwana no gaciara wiroreirwo ni ndeciragia ni ngai akukinjikira nda ndagiciarira hihi fara tawia ta Mariam ndeciragia hihi ngagiciarira fara ndedirwo ni ruo nigwa ruo rwa mwana no ni gaciara wiroreirwo Mwani ndia sauka aruo ruru miriku inyatha ici niguo ndaukite uciara mwana ni togo riu ndiraria Rosini rwega miaraho miega waini mwega aria hothe uratirorera uri ino nditafarira ya umiriria show njitago Sandy Muigai ni twa kuweka mguku kwa umiriria show ni tondu dinoka de wiki he mugeni wa jerera na ake historia yake no jugire ni testimony ni tondu guku gwitu tutihingagiriria mundu ni ajira ni mahema undu akoretwo hi akiaririo ni ngai nigetha aririe mundu wi hau na nikio ndimurehire na ndaiga ni sawa oke atwari ke tuigwe na ngumwera kam go kwa umiriria show nigetha amugeithia na gitwire maritwa make mothe aciarairwo ku na hi mirerere yake ri angigakinya hari akinyite ri arere guku karibuni sana ha maritwa makwa njitagwo Esther Waithera kashiaro ni maito wa mbui na murege na njiarirwo kuria itura ria banana kuu niko ndaciarirwo na ngikirerwo kuu ona korwo ni twakimumbite hanini tugithie gwikara mwena wa Karau Nyandarua mwena wa Tumaini tondu ni hagikinyire handu baba witu agitutiga tugigikuo ni cucu tugithie gwikara kuria Karau guku banana ndathomeire cukuru wetagwo Thembegwa Primary na ndakinya class 6 hau niho ndamumbire githie na ndathomeire cukuru wa Kihoto Primary na thutha ucio ni kwari na tumathina koguo ni ndakorirwo ringi ndiahotire kurikiriria wega cukuru yakwa ya secondary ni tondu wa mathina mahaha na haria no ngai akiri o mwihokeku na kumagia hau ni ndaumire na kuu Karau tugigicoka guku Nairobi na rugendo rwakwa rutikoretwo rwi ruhuthu na kuma ndio munini ni ndakoragwo ngirutwo maundu mami ni ambiriire thiini wa kanitha mucere ni twathiaga kanitha wetagwo wa Edeni wakoragwo haria banana hega sagi kari ho getagwo forget ucio ndio nini ni wako ii riu ni unini ni wakwa ndi munini hari kanitha wetagwo wa Edeni Eden Faith na kanitha ni ucio niguo ndarereirwo na ngai ni akianjirie kuruta ndi hau ni ndakoraga ni ndiraruta na video kuma kairitu kanini na kuna koro dana gikinya handu ringi ugakora nwo mano na ngai ngai ucio ndari areka thie haraya ona ingiathire handu ngai ni ageragia kunjokia njira-ini yake na hari hindi ringi ngirite ni ndaiguaga mugambo ngaigua ngiru ni nie Jehova ngai wa Iburahimu ikona nona nona nginya handu riu nginya mami akinyite handu agetaga andu ukai muhoere Waithera atigage kwaririo ni ngai na mugambo at least amurutage na iroto tondu ndakiri muni na ndaiguaga guoya warihita miaka igana hindi iyo ndari kindu miaka kuma 13 years miaka 13 hau niho ndanjirie kuigua mugambo wa ngai ngiuka gukinya miaka 16 riu ni ndakinyite handu ni ndaiguaga nginya guoya ni tondu wa uria ngai anjaragiria na njira nene nginya ngetigira ringi ngerwo maundu ma mundu ngathie ngamwira ngahe uhoro wa mundu ngai akanjira ndagutumahana ngathie riu no njuge ngai ni akoretwo akindwara na njira nene na niä rä ndakinyä ra handå ngä ona nä nguä rä rä ria ngai å cio o å cio wanyendire rä rä a itewä tondå anjä rä ria atä rä rä ndagwä tire ta å rä a ndetire Jeremia koguo ona itana ciarwo ngai å cio nä anjå ä na akä nyamåra na agä thura na nä we niä å njitä rä irie maguta tå coke hanini å nini-inä waku rä iwarereirwo kanitha-inä å rä kå nä wathiaga Sunday school ää nä ndathiaga Sunday school na ngä batithärio kanitha-inä wa ACK karuri na ngä igä rä rwo moko kuu nä kuo ndakä ambä rä ire nä ndakä rä agagia thä kanitha wa ACK nä guo ndarereirwo na nä ndareke njuge kanitha å cio no ndakä rä ragwo na njä ra ya å ngai kuu nä kuo ndakå rä ire ACK harä a karuri må thenya å cio wa mbere rä hihi no å ririkane hihi nä må gambo waiguire
kiro to ine kana undu cio akware ni kaiwa mbiri atia kana authority atia ku identify this is not normal nasikia aje litaria bere amiri atia litaria bere lira ndaiguira mugambori ndaiguira ndero atiri ni ni kuthurite na ngaguitiriria maguta na riu ni ndirenda uthi utwarage ndumiri ciakwa na hidi atwathire kanithaini ri ni twahoire na pastor mama ndio wali toro. Was it at night? Ah, sa, kwacha kwari muthenya. Ni ndirikanaga wega kwari muthenya. Ngirite ogwo ngiigua ndaririo ni Ngai. Undu ucio ni wamakirie. Kira ndekire ni gutengera ndatengerire. Kanitha. Na ndirikanaga ndaria na pastor rĩu. Ni ndagĩcokire tu ngĩkiuma thĩinĩ wa kanitha wa ICK ngĩingĩra kanitha. Kĩũria gĩakwa kiuma atĩrĩ, uma mũgambo. Uma mũgambo. Mũgambo ũcio wahanaga atĩa kana werirwo atĩa? Wokire na mũgambo njĩra ya kahora. Kiro ni nini ngothurite na nini ngwitiriria maguta na ni urithiaga gutwara ndumiriri kuri anda gutuma ni nda makire na ikinyari ria twire ria mbere ri ndathire we pastor kimura ni pastor ni ndirari yo ona oni magire na ngaja magiuka tukihoya na makinjira atiriri hindi ro kwari ri uria kiriri uria no ucio urakwariria tondu hindi utohoyaga twi nyumba ri mesiragia ni gwari rumera gokoro ni matigako ni matuguguyi mwana kara gokoro ni iyo koni kai aria ndaririe hindiyo ngirwa atiriri makindara makinjira hindiyo kwaririo hindigiri uria we ni we uranjaririe ni hindi ndaiguire muhambori akire ndoririe we ni we uranjaririe akinjira ni ni Jehova Ngai wa Ibrahimu agicoka akinjira ndi mutheru na ni ndituraga nyumba ituritwo ni ni poguruwa jindire ida inainire ni hinya wa Ngai na riu ni ndagithire ngikira pastor uri andero magikimenya ni Ngai ni ndakuri uri ndakihoyagirwo na gutirirwo muno kinya riu ri hare nginyite muthenya wa umuthi na nituge kuma hindi yo Ngai hindi yo wina 13 years mugutwara na atia na Ngai uyu Ngai uyu witu tuitiketi reke njuge Ngai nĩ okaga na akaduta maũndũ maingĩ ona rĩngĩ na njĩra ya iroto na nĩ ona mũndũ angĩatuire nĩ ekũnjĩka ũru nĩ ndakoragwo ndutĩtwo ngonio mũndũ burani nĩ egũka na egwĩkona no Ngai nĩ ahotaga kũnjeheria mĩtego-inĩ ĩno rĩu nĩ ngĩkũrĩte ũguo thiĩte tu na gwĩtigĩra Ngai onakorwo nĩ tũkinyaga handũ tĩ mũhuro warĩ ũkaigua nĩ ũrakua ngoro rĩ no Ngai ũndi ndona handũ andĩkĩtie na niĩ tondũ ũranyona hau no ngũhe wĩira atĩ nĩ ngeretio na magerio mothe uria saitani agendire ni magerio mariko agereire ta magerio na magerio akuona ringi no ume wega inyu wa Ngai ringi ukagithio mbeca ukona ta gutari na Ngai no hindi roragerera maweru ini macio Ngai ana njira ni ndiragutiga na ndiriketie nawe he handu hakinyite ngeciria hihi maundu maria Ngai ana njariria ta matagakinyanira no akanjira asa na ni hakinyire hinda jikarite kuria gwitu banana ni hakinyire hinda riu ninenehete na ngakigia twana ndina twana twiri Ngai akinjira itura riri nirio waciarĩire before that twana tũu twagĩa rĩ ohikire ĩĩ nĩ ndokire handũ rĩu ĩĩ rĩu ndarĩkia cukuru niĩ nĩ ndokire ngĩhika ĩĩ ndiahotire kũrĩkĩrĩria secondary mweka ũhiki ona tĩ ũhiki ndekire niĩ ndekorire tu nĩ ndahikaga ikaro na niĩ ũrĩa mũndũ akĩonanaga na mũndũ makenda na magaceto ĩĩ rĩu ũkĩrĩ na thĩna ũkona ngĩhike nĩ ndakĩhika kĩhiko-inĩ kĩu na ndagĩa twana twĩrĩ na ndĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩu niĩ nĩ ndagereire moritũ maingĩ na ndĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩu Ngai nĩ anyũmagĩrĩria mũno na niĩ no ndute wĩra kuma kĩhiko gĩakwa ti ũrĩa ũngĩtigana na mũthuri atĩ nĩ mwaremanu nĩ mwatigana aca nĩ ndekorire hihi mũndũ ũyũ ndarathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa Ngai arenda owe Ngai ũyũ nĩwe wanjirire rĩu nĩ ngũkũruta gĩikaro gĩkĩ nĩgetha ũkandungatĩre na akĩndirikania ndĩ mũtheru ani ditora kanyo mothe yo ni ana ku understand eh ni ani understandaga no rigi ni areganaga no horo wakwa wakuhoya muno eh koko dani tanagira rigi kana rigi maundu maria Ngai araduta me ni akoragwo e against na nikyo Ngai ajirire ni mede ni wagi ka okay ni ni datu ite matu ni ona gionire mari ku dingiaumire tondu ni ingiagethire ku no Ngai ucio akinjira ndu gwitiria maria mebe we ni muroi wa baranda hotekaga no ni ajirire maria mebere ndugwetiria akinduta gikaro kiu ni ka history igiheana na hatiari hahutho tata hutiria hanini
hatiari hahudu gaya kindu ta thini wa gikaro kiu maudu maria da haririyo tigetiriri tigetiriri ona maudu magetiri da ugurira na nemakaga tondu ona ndu ito nemaki wi ndimuho ta gutire mundu uri wa njuria tondu ni waimire gwa kuimire niki yiti ndakora mundu makorire tu ni njikitago ugu no ndiri ndaigwa mundu ginyu uranjuria tiriri no ni hari umwe ndathire ngihe ka history ngimwira kira kira tumire ni mithini wa kiko kiu no ajirie ri gona ngai akukirutite uguo ri utakire na mbesa tikabo ngigicoka ciana ikari ni nyuage no ngiririkana ngai ndehingicaga na ngiuga ni ngurugama ni ndio ndire mundu ona umwe wa kurugama na ni aso na hinda ndaumire thini wa tondu no makihiko ini wa thiku na wina ciana igire na ni ndiririkanaga ni ndathire ndabire ngicoka gwitu banana ngicoka ndiuka ngikombora nyumba ngitura 45 na kundu kuu ngai ni aningiire kiama kia mbere tondu kana gakwa ri ni gathomaga kali class 3 haria Murang'a Road cukuru ni ri gakuhingwa haria ngari ndauma kiiko-ini giakwa ri mwana ucio ni ndiari na uhoti wa kumuingiria cukuru na haria ndakomborire ngithura 45 ni ndirikanaga nyumba iyo yari agwo 2000 na okorwo ni urenda wikirwo thitima 2005 kogwo ni ndiari na thitima ndonaga na tawa na hau nja wa burotiri ni kwari na andu aya a Rwanda aya mauma mabururi ma kuraya ni ndamatumaga njuiri ni ndirikanaga mutumia umwe nari na mwana kionje ni ndamatumaga njuiri hau na tukahoyaga nao na ni hindi imwe ni ndonire mugeni mutumia gukire gwakwa na ngai a murathime etagwo ticha Helen ona thaa ici ndingiririkana cukuru etagwo atia Githurai niĩ ngĩkĩnda mũtumia ũyũ haha barari mũtumia ũcio ũkĩria akĩũria kana atĩrĩrĩ ati wapi mam naenda kwenu kana gĩtongoria mũtumi gĩtegerete na niĩ ngĩmũmathuta tondũ ona harĩa ndagĩikaraga gũtiakĩrĩ gĩtĩ ũngĩakorire ũikarĩre na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio aingĩrire rĩu nĩwe wambĩrie kũingĩra na mwana niĩ ndĩ thutha akĩnjĩra niĩ ndĩtagwo ticha Helen na niĩ bado ndĩ o ndungata ya ngai na uria jirire ajirire ngai nĩ amũrutĩte igũrũ rĩa mwana ũcio akĩnjĩra no nyende mwana ũyũ ajoini cukuru yakwa ngĩkĩmwĩra nĩ sawa nĩ ngũrehe mwana na akĩnjĩra rũciũ rĩ mwana ũcio agoka cukuru na niĩ rũciũ nĩ ndirikanaga ona ndiakĩrĩ kĩratũ ngĩkĩrire mwana niĩ ndaneanire kana ũguo agĩthiĩ cukuru na mwarimũ ũcio nĩ anyitĩrĩire na njĩra nene cukuru ĩyo nĩ cukuru private na mwana wakwa agĩthoma itarĩ nginya ciringi mwana wakwa nĩ athiaga cukuru na nĩ ngũririkana ona twathiĩ mũcemanio mwarimũ ũcio nĩ eraga aciari haha hena mũtumia mama Marion ũrĩa ngai atũmĩte akorwo mũciari gũkũ tiniĩ kwenda nĩ ngai werire mwarimũ ũcio anjoere mwana na gũgĩkinya hĩndĩ nĩ ndaritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre na nĩ ndagĩthia wĩra kũrĩa Bama nĩ ngũririkana he mũthuri ndathiĩte ngamwĩra he kĩbarua kĩa nyama na nĩ ndakĩrutaga wĩra ũcio wa gũkĩendia nyama kũu na ngĩigua nĩ ngũkinya handũ nĩ ngũcoka ningĩ gwitũ kũrĩa banana kwĩ mami mwarimũ ũcio nĩ anjĩrire ndũngĩaruta mwana wa cukuru hau nĩ ndekire ta ũrĩa ngai atendaga tondũ nĩ atũmanĩte mwana athome na nĩ athomaga na ciana njega na nĩ nguga mwarimũ ũcio harĩa atũraga ngai angĩrwo mwĩka maũndũ mega tondũ atũmwo nĩ athikire na akĩnjoera mwana ũcio na nĩ athomaga na agũrĩire mwana nginya mabuku na ũmake mwarimũ ũcio agũrĩire nginya ndici ya gũkua irio mwana rĩu ndĩndamũcokia twana twĩrĩ kaka kangĩ no kanini ta maka buroti ũyũ ndaikaraga he mũtumia twetaga cũcũ nĩwe waroraga kana kau karĩ o kanini ũrĩa rĩu nĩ ndakinyĩte gatiakinyĩtega gũthiĩ cukuru ta maka mũtumia ũcio nĩ andoragĩra kana kau nĩ ndaiguire nĩ arega kũhurũka ngai angĩra mũhurũkia nĩ akĩndoragĩra kana kau na niĩ ngagĩthiĩ wĩra kũrĩa ngakĩona gĩa kũhe twana no nĩ ndagĩcokire ngiuma Githurai ngĩgĩcoka kũrĩa gwitũ banana na kana gaka ningĩ ngĩkaruta rĩu gũkũ ningĩ gwatica Helen ngĩgacokia Murang'a Road nĩ gagĩthoma Murang'a Road na ngai nĩ mũnene tondũ ona rĩu nĩ karekire form 4 gaka kangĩ nĩ karajoinire form 1 ngĩ harĩa Murang'a Girls toĩ handũ mũtũrĩre ũgũthiĩ wagĩre ngai nĩ andirikanaga no niĩ no njuge ndionete handũ mũtũrĩre ũhũthĩire nĩ gũstruggle no ngai nĩ anjĩraga nĩ ngũtũma mũndũ mũna nĩ egũkũrathima nĩ ngwĩka ũndũ mũna nĩũrona ngai ndariandiganĩria na nĩguo agĩkinyire ihinda ngai akĩnjĩra nĩ ũkuma itũra rĩrĩ itũra rĩu rĩa banana ũgũthiĩ Kahawa West
na rero guthikaho sini ngagutwa ruriru na ne turenda turi Ibrahim hatiare ha udhari atumia to hoyaga na ruri da meraga ruri da ne kinyita ne guthi makanjira kwotia guthi makanjira kawe sikwa sakwe ruri de tere ithura no ngaikara kuria ake juge ni kuma kwa kwa banana ndi mire no guthu tondu ngai ni andwarire kaweru ngirira ngai ubu ndi ngurungai ni akinjira no nginya ume itura riani ni da kimire itura riakwa ngigiuka kaha west toria fafa jathire na hede dokire kaha west gutiari ni ndeciragia ndaingira kaha west ugu kureka njurira ya kimira na besa ciuraga kwa majwe no ndoria igiuga hede drakire theni wa kaha west ni maudu maria kai adutire hithoini to ngai ni ambiria kinjira atiriri itura riri woka no na kuri itura ria banana andu ni mathia gogoini no nduria ngai adutaga ona mundu angiathire ni nginya ndera gwa nginya kuri athiaga ngani athiaga kuna ngai ubile mari to makuri mathiaga riu okay itura ria banana na ngai ni ndete itura riu ni gukuheka history ga itura riu doka kawe sti ngai ajirire woko ni ngai sihoyagu ngai nyeni kina geyo mari to maga ishu kaya kejira dreda uhurane na ngai ici ucitori ni ndona ru ndona thina ya ndira thia ga wiguru guria ngai we ngai wa isiraeli ga kusha ni ga kunikari ku thini wa itura riri ngaturi ho tondu ngai ni athire akigunura handu inu ini ona mundu ureka ndu ni hotaga gutauka uri areka ee ona ndu ki kwisira matiri ma ndauka itura riri no ni mundu ona na itura riri ndeke ngui ni rihire no ngai ni andumire ku ni tondu wa andu eri kana tatu aria metikitie ngai korwo wi mutungatiri by mweri-ini wa ikumi ngai ni aranjirire njethe kanitha koguo ngai arakuhuthira ona tati utari mutungatiri ona tari mutungatiri ii na ni ndanatungata na andu ndanathii kanitha-ini cia andu na tugatungataga na andu acio ona makanjiraga ihi waithira ikara haha tondu ngai ni arakuhuthira twire uria ngai arenda ni uronai ni ndanakorwo kuria kanitha-ini no ndiakoretwo hetwo kanitha wakwa ni ngai ginya kuma mweri-ini wa ikumi na ndiragi ndiragi acio akanitha ni mekuhota gukwa understand the church leaders imana ni understand no barane ne yokaga tondu wa kiheo giakwa tondu riu mundu ucio ni arona wina hinya ringi kumukira ringi ukona nginya ni marageri gukuhura bara angi marehinga uthire mamundu ndakane kare hinyiriri andu angai mundu ngi ni aguthi ehinge ni getha kiheo kiu githire no ngai ni anjirire kiria nda gwikirire thiini wa gitikahota kurimwo ni mundu na ndananyitirira andu aingi na kiria giatumire andu tuitura ria banana ri ni nguririkana itura ria banana ni kwari na fimu nene muno ndungata ya ngai nie gwiciria ngikura gwiciria hindi iyo niguo ndungata uyu witwo wa ngai athungataga nie riu nigukora ngurete history yake na hindi iria uthamaki wa thi wamenyire itura ria banana ni kwarutwo muna fimu nene kana ndungata nene wa ngai ni ahonanagia ni kwarehirwo kirikaniro kiari hitho ni riu ndirakuhe maundu maria ngai ahitoriri ma itura riu kirikaniro gia kuhinyiria itura riu no na undu ucio wekirwo hitho-ini nene muno na niĩ ngai akĩnjĩra thiĩ hitho-ini yakwa hoya ũteithũre itũũra rĩrĩ nĩ ndateithũrire itũũra rĩu na ngĩhota kunanga igongona iria hihi citangĩona na maitho ma mũndũ na ũndũ ũrĩa wamakirie rĩ niĩ ngai nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ũcio kwaroka gũkĩa rĩ ũgathiĩ o itũũra rĩu ritũ ũgathiĩ ĩgatũũra kana ũkanyua maĩ toria Gideon ni atwarigwo kanyua maĩ rĩu niĩ nĩ ndatwarigwo kana ni twathire na atumia eri makindwa ndatoro ni mutumia witagwo wacira itura ria banana no ngi wetagwo waceri ni gikimera ria ngai anjirire magikindwa twakinya haria ni ndikana waceri ni agitua kahuti kimwira boti ndijeriro ndikanyu mai na moko nginywa mai ogu na rurimi kuma haria githi mai ni kaiya kinjira riu ni ndakuongerera hinya ngihota guteithura itura riu na hindi ria ndahotire guteithura itura riu ngai ni anjaririe undu umwe na my sister ni tukinyite handu ha namba coke hau ha Gideon ni Gideon ni erirwo ni ngai ati arame Gideon ni arerirwo ati arame kunywa ta ngombe macoke ni erirwo inago gwici ni maranywa makihugaga andu makihugaga no we wanywa iname ni njarirwo nywa guo tondu gwiciria ngai ucio wari ho ihinda ria Gideon ri ni we wataukite murwire uri kuhuthira andu aya to ni nderirwo nyiname nywe mai na ngirwo ndukanywe na moko rurimi haria niguo ndakinywire ndiroirwo ni atumia ariku ngĩnyua maĩ ngĩgĩcoka na maĩ mau nĩ matuĩkire ũteithio thĩiniĩ wakwa na makĩhingũra maitho na hĩndĩ ĩyo ngai nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ihinda nĩ rĩkinyĩte rĩu rĩa namba by the way pini ĩrĩa twanerwo ũhoro wayo nĩ ĩkinyanĩire na nĩ ngwanĩrĩra ũhoro tondũ nĩ ngai ũnjĩrĩte atĩ
itura ria musathari ruoini itura ria musathani haria wa mabanana tondu ku ni ku wira munene urarutiru na ku ni kuona bebe kurugurirwo kwina kigogona kirako ku thini wa itura riu no marage siria no kia ngai no ku ni ku kithinjiro kiri kugo goma ni yoneire gatura kariku ka musatha ngai amateithie na mahonokie tondu gatura ka ugoma ni akegwatire na ku ni ku arenda kuruguririo horo riku na wiwiraini na akite ta kigogona na nita makagai ni adwarire nginya hau ni handu ngigutwara nguo ni no ndingikianira ni ha ngiru haha ni ho wiro ria munene ukurutiro wa nduma na ngai ni kijira ni ukuma itura riu ria banana ngigithie kahawa west na turire turakinyire mwiri-ini wa ikumi ri ngai akinjira ati njethe nyumba ya kanitha ni ndacaririe na ngikiaria na bishop fulani ni undu wa kabaci ya kanitha ngai akinjira ati uguo ndirenda jikarite uguo ndirarihira nyumba iyo njetereire uria ngai egwika na nyumba iyo tondu we niwe unjataga na ndwiragia kirira he ngai na ni hindi imwe ni ndirikanaga ni nderirwo atiriri ni ndaheirwo gatawa kahanaga kofta iria twanyuanurikanaga tutawa tuu twa brown ndaria gatawa nderirwo atiriri ndagwikira ruo rwa mwana no ugaciara wiro riigu ni ndeciragia hihi ngai egukinjikira nda ngagiciarira hihi bara tawaria ta Mariam igage ciarira bara ndendirwo ni ruo naigua ni ruo rwa mwana no ni ugaciara wiro riigu no ni ndiata ukaruo ruru ni ruriku nginya tha ici niguo ndagukite guciara mwana ni toguo riu ndiraria ndiroreu ndekereria maundu maria ngai arenda ngai arenda ndekererie no ni ndagitura ho ya ngai ngamwira baba ni ona koro ndi muhia ndukanareke ngaciara ndiroreirwo ni andu no ndiata ukaga guciara guku na kurikui na ngai ni agikinyaniirie undu uyu tondu riu ihinda ririkinyite ngai akanjira no nginya umire uthi urekererie maundu na thutha uyu ni ngai ni anjaririe na akanjira no nyumba imwe aitiririe maguta thiini wa bururi wa Kenya na ngai akinjira no na nyumba ya Kenyatta niä nä o njitiriirie maguta ndi Jehova we nä we waitiriirie nyumba ä yo maguta no nä tåkågä a na thamaki angä arä a marithiaga nä ta kå heo nä tondå ngä heo nyitä rä ra haha na ihinda rä rä ngai nä oneire må thamaki na nä må ndå very young na ngai nä andå mä te kwä må thamaki å cio akanjä ra atä rä rä å rä a ngå thiä kå mwä kä ra nä ngå må caria nä getha ndä mwä ra å rä a ngai ona no korwo harä a rä rä ndoä nä we å ratuä ka må thamaki no ndigwä ci ti må ndå må kå rå aca na må thamaki ngai arauga nä we å thurä te thä inä wa bå rå ri wa Kenya ngai arauga nä we å thurä te må thamaki na akanjä ra thiä kwä må ndå ngania å mwä re na he å ndå ngai ekwenda ndä mwä kä rä ndarä kia kå ruta wä ra å cio ngai nä egå twarana nake nä ngå må caria ngai nä ekå ndeithia ngai nä acokete akanjä ra nä nyonete na ngagå rä rio bå rå ri wa Kenya hena marå a maroka ägå ka ndä konete tarä ka må bira gegå kå rä era-inä nä gegå kinya anytime na gatå mä two nyå mba westlands no Jehova ndegå tå makagwä hau na kamå bira gaka karä kia kå gwa thä inä wa bå rå ri wa Kenya rä hena document ci hau hena tå marå a twandĩkä irwo nä tå gå gä thoma nä tå kå irwo å rä a twä rirwo nä bå rå ri å cio no ngai ndahithä te bå rå ri å rä a å tå mä te marå a ona nyå mba ä rä a marå a mau mandĩkä irwo niä nä ndä mä å ndi ndathiä bå rå ri å cio å rä a itekågweta tha ici no Kenya twä thagathage hena tå marå a tå roka na tå rongoreirie o tå gwe harä a no ngai ndekå reka tå gwe hau hena tå kågwa withi Nairobi city no marå a mau ngai ndekå reka magwe tondå magwa harä andå arä a maharä rä irio mamowe nä getha magä ke å rä a megwä ka no å ndå å cio ngai ekwenda wä kä kä åtheri-inä anytime kuma tha ici nä må kå igua riboti tondå kanyamå kau nä gegå kinya Jehova ngai nä acokete akangurä Kenya twä nä twakinya ihinda rä a ruo niä nä nyonete bathi ici nene cikä hå rwo na mbomu andå nä mekuoneka thä inä wa bå rå ri wa Kenya makä ingä ra ngari cikahå rwo na mbomu na å ndå å rä a ndä ronagio nä ngai na akanduta ä nä we maraingä raga å mwe e ya mbere å cio ngä eno okorwo nä ta super highway kå rä rikuagwo bathi ithatå Mombasa road nä nyonete andå acio nä merutä ire gå kua na andå aingä nä megå thira na njä ra ya mbomu koguo mwaka å yå nä tå kå gwerera ruo ä å guo nä guo ngai anjä rä te rä u å ndå å rä a ndå arä thä inä wa bå rå ri wa Kenya ma angä korwo kwä na ahoi ngai tondå ngai arerire rija nä ndigä tie matigari makwa tå rä rä re mä å yå yå tondå rä u rä ngoma nä okä te na nä ethagathagä te gå ita ciana citå thakame na andå arä a megå korwo makä na nyonete bathi ici nene
cikihoro na no neti ukana ni kuhoyo kana ni kwage kuhoyo tugihigithia ngai no agarure no na tugihoya ngai no agarure tondu tugihigithia hi undu uyu handu hatha kameno iteke andu itu tukwe ni undu uguo ri tamaka tugithaitha ngai naruo no no maundu mau no maruga mena ni nguga tu andu aria agikorwo kwina hunjia maraho ya ngai na manaro turuga mihinda riri tuhore bururi wa Kenya bomu ni sikulipuka na ti nyumba irahuru ni mbathi Kenya hii kwina atungatiri mangihokerwo ndu tocio Kenya kwina atungatiri no ndu ringiuga na ngai andutite na ngai andekere tondu nie riria ndakurire ri nie ndingiathire kanitha wa Katholiki tondu ithuĩ twaiguaga atiriri ati Katholiki ri agaki agakuhoyagwo Mariamu agaki no ta makareke indimwire magetha ma mbere me thiini wa Katholiki doctrine ya kirikaniro I thiini wa kanitha wa Katholiki ngai ni arandutaga na akanjira tutuike muhano na tutuire kirira giake thiini wa kanitha wa ki wa Katholiki na riria wiguaga ati kiria githahu ni gigikarira haria hatheru ri ngoma no akona kanya no ni ati magetha ma mbere makarwo thiini wa kanitha wa Katholiki ni ndiramakire ngirutwo thiini wa kirikaniro kirikaniro giki tuthomaga ri ni kiarutirwo mathiko kwina mathiko marutirwo na ngai ni ndirikanaga ndarutirwo na njira yake oneki ngirwo giki ni kirikaniro na kuria ndoni ndatorwo kwari kanitha wa Katholiki ngirwo ndute iratu ndaihu to no cio ndakionete njikirite ngirwo ithira humburi hari ndahumburi na moko meri ndathoma hau wahumburi ndathoma ndaigira ni ndirendaigua guo ndathoma ni ndirendaigua guo ngirwo maya ni mandiko maria mahithirwo tondu he mandiko twehereirwo ithimi gikunjo kiu giakunjirwo ngireithio koguo ngai akinjira kirikaniro kiu gi thiini waku no marutage na hari undu ngwenda kuruta kanitha tondu nikio urona mbara ni ingihite na thiini wa kanitha ni urakora turingi no arumiriria andu mira ni ingi thiini wa nyumba ya ngai tugicoka tukihithwo undu umwe ni kiguaga kwi maandiko marutirwo thiini wa bibilia ngai ni akuguuriria gitumi ni ki mahitanirio kana marutire nigetha tutikamenye ma no ngai ni tondu wa andu eri kana atatu acio metikitie ngai nikio haire kirikaniro kiu nigetha riu ndimarute undu umwe tondu thiini wa kanitha na ni ngumuruta ndungata cia ngai ni tuthiaga tukaria giathi githetiguo ona ni tugakorwo wi mucio ya kamuthugwiti nguo na akorwo ni cai no wamure ati ngo tuike defend ona mai no wamure undu ucio ngai ni aregete undu ucio ndiramwira ni haria mandiko mau mwehereirio no ngai ni arege ti kindu giothe ungitua defend na ti kindu giothe ungitua migati na thiini wa maandiko ona maria mekirikaniro-ini giki ni turerwo ndawa ya kuimbia ndikaoneke thiini witu ni urona I muthugwiti wina ndawa ya kuimbia ekiragwo yes muthugwiti wina baking I mugate onaguo indo icio ngai ni aregete agatwira atiri tucokai thiini wa kanitha wa Katholiki na ndibei ĩrĩa wonaga ĩkĩhũthĩka thiini wa Katholiki makiragwo ni mahoyaga mihianano ya samatiguo metĩkĩtie maria mahoyaga maria through before you reach to Christ nie rĩrĩa ndĩramenyire atĩrĩrĩ maria nu ni ngai niĩ ũndutĩte ĩndũ ĩguo niĩ ndingĩakuhĩrĩri Katholiki na ũnini-inĩ wakwa nĩ ngũrĩte njũĩ andũ arĩa makahe atĩa mbere nĩ Katholiki tondũ wa kũhoya maria no maria nĩ atũgĩrĩtwo igũrũ ngũcokeria gĩtũmi thaa ici rĩ kũngĩtuĩka kwĩ mũtumia ũgũkua mũhonokia rĩ ithuĩ no twĩtĩkĩrĩke tũkue nda mĩeri kenda tũciare Kristo ũndũ ũcio warĩ wa ũngai na maria arĩ mũtheru na rĩ ũrĩa angĩnjagũra niĩ nĩ acagũrĩte ũrĩa angĩgũcagũra we ũkue Jesu na kanitha ũyũ nĩ ũtũgĩragia maria nĩ kũmenya nĩ aciarire mũhonokia tondũ nowe thingi watũmĩkire agĩkua mũhonokia no nginya ngerere maria nĩgetha nginyĩre Jesu ti kũgerera ũragerera he maria no tũtiagĩrĩire kũkasi maria asa nĩ mũtheru maria ũcio tũtiagĩrĩire kũmũkasi ti kũhoya tũrahoya Jesu araigire nĩ niĩ njĩra njĩra nĩ Jesu tũtikũhoya maria na tũtikwabudu maria no acokie kĩũria gĩakwa one ũguo rĩu nĩguo hari no njĩra nĩ Jesu nĩwe njĩra tondũ nĩwe gatũrũme na nĩwe ũraitirwo thakame na aragwo mũtharaba-inĩ no rĩu maria tũtikũmũhoya no tũtikamũkasi tũtikamũkasi asa twendere arĩ mũrathime nĩ mũtumia thingi o ta ũrĩa tũtũgũragia Elijah rĩ ithuĩ kanitha ici cia roho rĩ na Joshua na Caleb rĩ no taguo maria na tikũhoywo ahoyagwo no kuga mauaga nĩ maitũ
Mwana hii? Menjina waje. Menjina waje. Wichi ya kirebe. Ahariwe. Nani ya mdhuri ito ni ikai. Nani wake gari ili ya karo yendo. Nani wake nyita. Nigo uone guhare. Kaino haraku lutama oto. Kaino haraku lutama. Na kanitha wakai. Mutiko eme di witi reki. Atenegi ya temurare. Tuleyake. Hena ito igiri. Hena ito igiri. Nikule migate tare maybe. Sakramenti. Iyo no tu ya gire ire. Na difei. Age koro. Doko hote la difei. Uri aduteto nye ni roho. Tono ni uruta niyo yo tini edihete. Difei ye no neke haaswa. Difei ye yo. Na rumega hakinya ne wain. Exactly. Tono ya kwa wain. Kuina uta wain. Kuri na difei. Nime deba migi. Taru ni ili. Difei ya nire kora wedo taketo na ke. Nami dafifo. Exactly. Ne dafifo. Iyo niyo jete kirye. Iyo niyo jete kirye. Iyati. Na indio ya sisi ya gai, gai niya heo indio ya sisi ya ki. Todo tari uwe oguga, niyo kogura kanyamukana. Enwe kafaoli hake kahora kahora ginyo kaharikia. Eto wa kinyamuwe na uge waka, yokiri ya keho nako ono mudhu witi wa ngore. Siri gidana di ugule, tulie, mwiri uro toko uraga. Na tulore, aduwa reme uza makine wa aduma, aduwa si umaru taga kafara, makanywa ginyo atakame siyadu. Makare kerelia, dakamega ite kafara faraini. Nyoro na hii, no idu ya haa, nidu ina tome idu kuiti, todo tutingine gai indio ya sisi ya ki. Medu witi gaya kawa ena dawa yako ibira likonika kikokona ini. Aga koro wedo kuhuthira difei. Ni gai akijariria, akijira tadi ya supermarket. Osaria juisi etago mixed berry. Iyo ni yete kiriti. Isi yoni shinduiri ya jiriri. Sigi yete kirika medha ini yake. Noti ya teto adone kurari yogi ya dewoe mai. Asa, matigeti. Kanoke dogi yote. Kanoke dogi yote. Na hunyo toko wa patikite lera. Nii nituwa idhira. Neto diete wega muno. Na neto kusho kereria. Mwerore liwa umereri ya shuni. Tula shuwa kereria. Ihidari tare kurare. Mwerore liwa umereri ya shuni. Tula shuwa kereria. Na bado tuina mutungatiri tuina kete mwito mutungatiri areto waithira ka waithira ne ndeha waithira meno ngoro wa ngai mwingi na njuge ni turacokia ngatho nyingi muno ni undu we wetikirite go subscribe uko kwa channel ya umereria show ngatho cia mwanya muno ndeha go subscribe uyo ta subscribe ite na uka hit the notification bell nigetha hindi yothe twekira kana to upload video jeru ni uri tuikaga notified na ngai ni akumurathi ma share video citu na ni tuku kurehera video ingi nyingi muno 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 twina cio na ni ma tutiga kugwithia so waithira twendere hari okiri ngai no arakwariria ngai no aranjariria na tondu ga kumwo kiambiriria ni kwari kiugo na kiugo kiari ngai ngacoka ngarora kiugo thiini wa Nehemia that is Genesis 1:1 thiini wa Nehemia ni turerwa atiriri ni hindi iria Tobia na Sanibarati mokagirira Nehemia ni tondu wa gwakarũthingo rwa Jerusalemu no Nehemia ni aririe andu akimera atiriri mutikametigiria cio marona tari umena icoka ririkanai Jehova niwe wakumakania na niwe wagwitigirwo mururire ariu anyu ari anyu na indo cianyu nake Ngai ni agakorwo atuite cira wa thu cianyu watu niĩ nĩ ngwenda kwarĩria bũrũri wa Kenya nĩ twarahukei na ũndũ wa kerĩ Kenya okay, anabii nĩ maingĩhire na maheni na no mũndũ ndirikane nĩ kũrĩ na matigari ma Ngai ni kuri na matigari theni wa Isiraeli na Juda ni kuri na matigari tondu tare kugithie rugame handu wina ndugiriri ya Ngai ndu titagirirwo ndu tayidari no na Ngai ni atumanite tondu atungatiri ni makirehire kumenya atungatiri ni ngetekia ngukuhoera ngukuigirira moko atungatiri scandals tare uri ni hari mutungatiri ukwande kona njira nene tondu wa guturanya ririte kanitha wa Ngai roho araiga ndakenete na ni atete mundu nyingi no tukuyonera Ngai niwe uri egwika nake no Ngai ndahithite uri ekumwika na bururi wothe ni ukuyonera acio maturite matete andu a Ngai acio maturite mahunjite kanitha wa Ngai roho ena ruo ni tondu wa wira wa Ngai ni tondu wa nyumba ya Ngai undu uri ngiariria a Kenya ni twarahuke tuhoere bururi witu na turirire Ngai turirikane kwina matigari githi tutiri agai ya muoyo na mundu watuire matua ni ahonoka ni etikia Ngai tutiratura gukuthi turirikane na bururi uria turathi wakiranirwo tulugame na tulire bururi wa Kenya ni twakinya hindi ya maguta ni twakinya hindi ya kurekererio bomu ici Ngai arari iguru ria cio no Ngai ni egututeithia na undu uri ngiuga tondu Ngai ni akinya handu ni ha gutwamurira muthamaki ucio atwamurira
ni no njuge tuthikiriri uria iguru riraiga tondu tuti uria ngai arenda nake ni ni ndimwe na nikigiritwo no ukinjira off camera no ni ngukwira no na ndakwira ni mundu yanu ti mundu mukuru asa ni arakorwa rutage akikati akiruga magiti ona thaisi karire giti thaisi karire giti kya MP for now okay thaisi ugo turari ari ni MP kudo ugo ngai ikumuruta hau amuki ngai ikumuruta hau amuki na ndumiriri yake ri inginyiriria yake ri hinde ithura no ri ngai no andumite na ni nguririkana nginya ni ndari na brother yake no ndigwicia no ri mundu ni iguaga ni ngai watumana ndatithanagirira ni ngikiheana namba no na ri andu nginya matikinyirikaga ona tari itaki uria kumukinyira ni getha ndi mundu uria ngai anjirite tondu ni mundu urira kone ngai ukwirite no tondu ngai ni athondekaga njira otogwa thondekete ngakinya gikaro-ini giki ngai ni guthondeka njira haria hatari na njira undu uria ungigucoka kwaria ri ngai ni atwirire ni aratuhe mirimu itakahonagwo na ni tuonete mirimu kwina kansa kwina mirimu ya presha mirimu mingi na andu aingi ni matutigite ni mirimu no ni hakinyite handu andu tondu ni marwarire murimu wa mukingo tondu tu ni urahuthira ndawa ici tuhuthiraga makiona rugendo ta rwahuthire muno na makona makinya ange makinyite kurongoria ndawa icio tari ngai ati ni to ndina ya ravide sa ona ndo iro shuru wake rugathirira na ke Jehova ngai arajiurire wenda kagwe no gucina muru ra ndage ya no gucina ndawa icio na ni to nduranyo na ndi haha ni ngai ni araheire cure na aranyonia uri ndawe ithondekagwo aracoka aranjira atiriri murimo wa mukingo ri ucio no we wina cabi yaguo tondu ni nguririkana rita ria mbere ndaiga ni ngu ni mundu uria ndendaga kune ngai akinjira ambata kirima ni getha riu nguhe cabi ni ndirathirira nio cabi na ni ndagegire na ngirira nyonete cabi pure gold iharurukite kuma iguru ngimenyitana guku riu aranjira wathondeka ndawa mundu uria wothe uritambulukagiria ni arihonaga na ni nyonete andu manyuite ni riu thaici ngai ni ahete ndawa ya mukingo na arahe ndawa ya pressure na turirikane atiriri ngai uyu atumanire Daudi eruru-ini ngai uyu niwe wari ho kiambiriria hindi ya ngui ithuĩ ni twakinyire handu tuturaga kuria kirikaniro-ini tukariganirwo atiriri ngai uyu no eke undu hinda riri ta riu ni twakinyire mwihoko mukingo ndukahonwo ngai araugire ngai araugire murimu wa mukingo ni ku na ni urona haha ngai ni araheire kihonia ndina ndawa ya pressure we uraigua niwe atiriirwo ni pressure wiora igu ati no wende kuhonio ni ngai ndi na kihonia kiu wiora igu ni unogete ni kunywa dawa ici munywa go ruci ni ngana hwa ini ndi kana hwa ini Jehova ngai ni arenda kuonania hinya wake no we bari na Daudi na kimutwa ruri runene hindi ya Daudi arathire kurwa na Goliath ona ni maigire ga kanige gukwa kamona gathakai no gesi ni Daudi ni agia hotire Goliath hotire arafu karathi na kahiga heja ba ina rufiu tamaka Jehova dawa ino ni iriku kana tungiona nduka iriku ndawa ino ndungimiona nduka ndawa ino no ningi guthondekera riria rio githondekagwo ndawa ino hari ndu iria njiritwo ni ithe witu ngatherukia no thondeke ni asa okay undu uria ndirokire kumenya ri ni uraigua he mundu ndiraigite ni ngumune na nie tamaka no nguire nie kuma ria ndaheirwo ndawa iyo ni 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 ta mwakara danera ndu ni dai wo dawa mu kigona pressure no jetagira papa uri uri ako ageka na dawa yo hinde mu ndiraragia na mutumia muri arakoro ni muhinyiririe ni muri mucio ndiramwira na tondu ngai ni aheire dawa ino ri ndureke thiuka yira rucio utuku ngai agiuka akijari nda kuheire dawa no ndia kuheire safi kuguo na wathondeka ndi kumuhonia wabate kirima nguhe safi ni ri ndirabatire kirima ngai ni aneire safi undu uria njirire njike nake njira uthii wakwararia guko gwaku unjite ni nguharuruka ni ndironire cabi ni ona ndiri ndona kindu kia magegania ta kiu na undu ucio nginya ni urainainirie ngoma tondu nake ngoma kiria githiri ni ya cabi ino ta makona ngoma ndogo cabi iyo tu ina Jehova na ni niaraneire ni ya ngai koguo ndawe ndaguthondekera we wi murwaru ukanyua instant ni ta maĩ maya unginyua unyotoke ndugutwire thondekagwo na githondeka Dawe ni uno duri ora makirie ni. Ti dawa na ngi kwira thio thondeke gwa. Ogo God gave you an instruction. Ni ara kina na kina na kina na kina. Thondeke. Together. Na ni mirimu yo ire tu. AIDS na murimu wa blood pressure. Isi ngi dahete. Tondu ekaga uri arenda. Dawe no ni hab. Ni hab kana
Tondo nake ni akanyumbura gitini gi uthamaki ni haa turero ni mandi kwatiriri ati ni akamwira na hirio mwanyumbura kadia mu wiro cio urutage ukiumiriria muru na mwari wa ithe witu tuthieruge uhora wa kubura Kristo we wi haha na nduriaga giathi nduriaga mwiri wa Kristo na ndunyuaga thakame yake ndaga kubura ati ni gukoro riria riothe mukuria mukunyuira gikombe giki na mukaria mwiri ucio ni kubura mukubura uhora wa gukwa kwa mwathani nginya hindi iria goka Gai era jira jire kanitha ora waku gura Kristo ni kuria mwiri wake we ethini waku ni thini waku how often pati kuria mwiri wa Kristo pati kuria after he died and at taru ni hakwa ni jathitwa kuria giathi ruci every day na thini wa nyumba yaku ungiuka ri ni ni kuri kigoko na ni deri guthondeke uri ngiru guthondeke altar thini wa nyumba gicoka ngihe uguo no guo dige ona digithie nayo mbere ya ndu ngai akinjira ino ni guo yakirikaniro giakwa nawe kwoguo ni ndimikiraga riria ndirathi mbere ya ngai na hindi iria ndekira ndatuia maru hau anjirire ri ni ndianjaragiri na njira nene ona muthi andu ni mokaga mucumbe iyo ni mokaga kuu angi ni ngithiaga ngakiumagirira nginya githima kiu makanyua Jehova akinjira ni kia muhiriga wa Juda na akinjira nie ngwitite na mwito wa andu a Juda nitwadanyu ithirio mai mariku na tamaka turirikane kwina ngai na ngikorwo nitwatuire rugendo nitwatuire matuo ma gutungata ngai na tumenye ni muyo twetirwo riria twetirwo nitutungate ngai na tuhoere bururi wa Kenya na twathikire ngai ngai ni araria ngai ni aroria hau no gutuma nigetha kinyie ndumiriri hatirari aguthonio na guka kundu ta guku ni ndakwira ni ndaheirwo gatawa njira ni ndaheirwo gatawa Gero ati ndagwikira ruo rwa mwana niko gukwiraga. No ni niye ndoe ni mwana ngaciara wa kimwe. No guciara mwana kumbe ni undu ndirarekereria ndumiriri ya Jehova. Na ngai nianjaririe maundu maingi ona mama bururi ma nanja. Na ngai nowe gwika maundu mega. Maundu macio mangi ni gwikara no guka hindi iyo ingi nigetha tuthii tukirikagiriria maundu macio. No andu acio we uraigua ni ukunoga ni ndawa ici tunyua guku thi. Ngai ni arekereirie ndawa yake na urahona instant tondu ngai ndaragia ati bururi wa kuraya na gutiri murimu wina hinya ukira Jehova ngai witu o ta uria ngoriatho atari na hinya ukira ruri rwa Isiraheli ni nyonaga movie iyo ya ngoriatho hindi iria atua kurua na Daudi ri he mundu werire ngoriatho atiriri ngai wa andu aya ni ngai strong mwira we gutiri ngai nini ni ngai ngai wa mundu wathi kurua nake ri ni ngai wehi na Daudi ndanathiĩ kũrũa mbara tondũ wa icoka ciake we woka harĩ we na hiũ cia njora niĩ ndagũkora na rĩtwa rĩa Jehova Ngai wa Isiraheli rũrĩrĩ rũu ũnyũrũrĩtie Daudi akĩrũĩrĩrwo nĩ Ngai ithuĩ twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na makĩria nĩ kũrĩ na anabii nĩ kũrĩ na ndungata cia Ngai tũtige kũhũthia ndũmĩrĩri cia Jehova hĩndĩ ĩrĩa Ngai araria ta rĩu nĩona tondũ ũraigua ngĩrekeria maũndũ macio ĩnĩ Ngai aranjĩrire atĩ niĩ nĩ ngũmaka nĩ kuona hinya wake aranjĩrire nĩ ngũrekereria mwaki wa roho nĩ ũkũruta wĩra koguo niĩ nĩ njũĩ thutha ũyũ ngai hĩndĩ ĩrĩa hinya ũcio kũgĩa igũrũ rĩakwa tondũ aranjĩrire nĩ nguona magegania maku niĩ ndĩretĩkia cionje nĩ ngũhona ngai nĩ egwĩka magegania tondũ nĩ ngai na nĩ ũkĩte gũtũririkana na ihinda rĩrĩ twaririkanwo nĩ hĩndĩ twerekeirwo nĩ thũ no igua ndaiga kwĩna hindi cia mabomu na kĩi mũmenye bũrũri wa Kenya nĩ twamũrĩkwo tũitwo thakame rĩu mwaka ũyũ kwĩna ruo tũrĩrĩre ngai angĩkorwo kwĩna njĩra kana atatũ ndungata cia ngai twarauke turire bururi wa Kenya na ngai nĩ egũtuĩka maũndũ mega na ngai nĩ egũtũrathima ĩ mũndũ ũrĩa ũtetĩkĩtie ũhoro wa unabii nĩ kwĩ andũ matetĩkĩtie
ni kuri andu matetikite ngimwareri mwire ate ni ngimwire tikie ni tondu ni karugendo karia mutwaranite na ngai eh tondu he karugendo ngimwareri mwire ate ni ingeriria mundu ucio utetikite ni kuri anafii etikie ni kuri anafii eh hari ogu mwire etikie na kamerere okay we utetikite ni kuri unafii ni ngwenda gukoreria muthenya w'umuthi ni kuri unafii na ngai ni aragia ethini wa mundu ndugeciria ati ni akaharuruka oke ari e ngai ni kuri na andu ngai arenda kuhuthira na ni ngwenda kwareria ithu ni kuri na andu marathi handu tondu tu agweta ni ngai ugutumite tutingiguika taririkanai ni kuri na matigari eri jaraigira ni ndeririria riu ndathi gukoma ngue ni tondu no ni mutigaru ngai aramwira ni kuri na andu ngiri mugwanja matare maraina mirira mbari no na thini wa bururi uyu witu ni kuri na andu matigari matare maraina mirira muhianano na mumenye atiri ni ndakorwo ndakwareria atiriri wana bani ukinyete na ngai ndahithite renda kwareria mwirori ati kirugurio kiria kinene ngai ndahithite itura itura ria musatha nikuo gakoro kirugurio kuu nikuo goma athiete gwaka wako wake na nikuo uhoro uyu rathie na mbere kwina maundu marathie na mbere thini wa itura ria musatha haria wauma banana na ithu andu ngai turire bururi witu na wewe utetikitie nabii Jehova ngai ni aragia ngai uria wari kuhendi yake ambereria ucio Jehova ngai mutheru ni kuri na matigari make na ni wega tutige kuhuthia ndumiriri tutige kuhuthia ndumiriri tari wenderirwo njuke ngwire niwe uroya giti gia president okay dia piugire ni giti no ni ndagutumanire tondu nie ni ndaremirwo gukinyira no ni atiriri kwina mutongoria ngai athurite na ni ngugigucario na thutha uyu nguhopu ngai ni guthondeka njira na ni ngugukinyira na ngai arathime bururi wa Kenya no tukwaraniria ringi na ringi nigetha no gukorwo ngiuka nigetha ndimurute maundu maria ngai akoretwo akinduta ngai amurathime ni ngwendaga ningä warärie rä rä ndungata cia ngai rä kå rä hihi moyaga ndiå å rä a ngåhota kuga bati ndå rä må ite nä weitire nä ingä må no makoretwo nä meitäte na nä kä å raigua kwä na sarakasi nyingä må no ikoretwo tarä u niä nä ngoranäte na andå aingä guo kwä na arä a no nä anini må no mena å horo wama mundu ucio wetanitie na ritwa ranga ni mahuthagira bibilia marahunjia na bibilia mahuthira bibilia ni kuri na cio meitire ni kuri na andu meitire na nikio wonaga atiriri ona ungithie ku urute igongona nginya ni undu wa nyumba yaku ndirutaga wira ona uraruta igongona ni ku Jesu Kristo agitwikira igongona eh Jesu Kristo ni atwikira igongona ndiraiga atiriri na njira ngui ungithie thini wa kanitha ucio ri ni tugeciana ringi ni nyuire njohi ciana ni ciurire nduri na mutire na mawira ati na waria maria ngai turero muti turi umenyaga na maciaro niguo kanitha ni wagirire gukorwo na maciaro ni wanyita riu turi mamenyaga na ki kanitha ni wagirire gukorwo na maciaro riu yakorwo ingi aburathi gutire na maciaro ukamenya ringi mundu ucio ni kuite eti ni ino ni kuri nginya maria ngai sujere ti 10 na ti ngai wa mamurire mo kai angiro maria sujere ee isoje ne fati okere to rera rio horo ni to rera rio horo cio ee ni to ni katwari ee because ni ngiroro horo atai dikoragwo old testament but after Christ asiri hado Jesu agwetire tithe irutago in the whole of new testament I think tutaperusi yo kitu ni to gukatwari horo cio wa tithe no ni ngirora ndirona ni bibiliko horo wa kurutaga tithe tondu ni niki kwina cio metito na ndangithie kurima tondu etito nigetha ahonokia andu ngai kana amahoyagire mundu ucio agirire kuriagira kana kuriaki kwendera giving ne kwendera niguo Jesu Kristo emphasize ri at give out of love if I love my pastor if I love his preachings uri arahunjia I'll give out of willingly no horo wa tithe ni twagirire kuruta tungithie Marakai tathithini wa ibuku ria Maraki ithatu ati kai mundu akehota gutunya ngai na ithuĩ tũkoria atĩrĩrĩ nĩkĩĩ tũgũtunyĩte nĩ mĩhothi na icunjĩ cia ikũmi icio nĩ ciagĩrĩire kũrutwo Old Testament but thank you so much tũtokĩna mũno tũtikũhana ta tũragucania nĩ tũrĩũka na bibilia then we can be friends about that so thank you so much na tũtokĩna mũno tondũ nĩ woka na ndũmĩrĩri nĩ yakinya thank you yes so na mũthenya ũngĩ rĩ nĩngwenda tũthiĩ deep into that tũgũthiĩ deep ũhoro ũcio rĩ thank you so much thabarĩra yuma ũmĩrĩria show na nĩ twarĩkia nginya muthenya ũcio ũngĩ tuonane. God bless you. We are out.